kabisa turorete gutiriha ndereti na Senator Isaac Mwaura turarĩrĩria uhoro wa ungumania na utongoria ni ndero ngugethia muno ni mundu etagwo Kiunyo wa haria Magumu Magumu ni haria Kinangofu na njira gucokeria ngatho tondu ni wathire kuo no kuya mwanake umwe na ukimuteithia James Karanja yes yakire wega thengio handu-ini handu acio Ken wa Muthithi anjira ngugeithia muno aranjira proud no ria uraria no ria ura biashara ruko maundu megi utongoria na maundu ma gwikwa ungumania Mheshimiwa ni aragenia muno njitagwo Kinywa wa Irato akoragwo kuria mena ya Kariobangi Kiambu ni butheri license ni cia andu ni magirio kugata license no darauga na ireko lakini kazi tutafanya tu na rikoro no wajia ni license ireko mwagiririo kugata ni hagi akorwo hehega kama waka ngethe Inooro Ruciini toria Mheshimiwa niki mariganirwo ni yuthi need a graduate. I'm a pharmacist, but I can access my certificates. Digiota ku access ni todo wa kwa gabesha. Yuthi ni riganire thini wa bururi wa Kenya niguo mutumia SMS yoroiga. Mwaura na kupenda kwa kuongea ukweli na kwa ukakamavu wako. Mimi ni Kamau kutoka Eldoret. Siku moja unaweza ufanye kazi na Migona hai. Emu dorauga atiriri Migona Inooro Ruciini Mwaura araria ma muingi niguo ukoragwo we corrupt no hari ungi woiga ni athuranaga no ndari aheo yani ndaheirwo mbeca nigetha agathurane no ni athuranire kudos Mheshimiwa Mwaura, you are a true son of Kiambu. We support the handshake ya President Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila Odinga. Wacha maneno ya kutagataga uyu atagwo Honorable Macharia ari kuria kundu gugwitwo Limuru. He muthenya gavana wa Laikipia Mheshimiwa Nderitu Amurithi araugire MMCA ni magondereire wira-ini MMCA aku nao maroimira maroiga araregire kwira Senate niki tondu wira wa senators national noguo nitaguo wira wa MCAs kuria county level gukonekana MCAs matiraruta wira wa uria wagirire wa oversight ukiuga ati hau na kundu kwingi ma MCA ni ta mahunirio ni ma governors wa mbere guthiaga atiriri mundu uraia mbia ri ni agayagira ma MCA ndare mucemani wa MCA makirana ati uria o mundu mabangite governor ahe MCA barabara ya milioni 2 na Kiambu ndanaigua manetwo mucemanio kuria Naivasha magituika very intimidated na maikio muhuko ona speaker akorwo very intimidated na ma CEC na mundu raia ahakaga andu aria angi tari mwana cukari nigetha oka bakerwo no the ni marite ne iragwo na gitunywo mwana na ikagirio mungu niguo koguo niguo andu mekaga literally na njuge ati ungitara mbeca cia Kiambu county iria nie ndirona ciagite ni bilioni ĩmwe iyo ya thirikari nene iyo ni official information iyo na ungitara nyumba ikiapprove ri na mbeca iria rarogotwo na kuria makwari ri na mbeca icio cia ba na cia mari ni mbeca nyingi muno andu cirathi moko-ini ma andu kiumbe na private accounts cia andu itakwa account kana ikaheanagwo cash money na no kio ngikiona mundu ndangikota ku account mbeca iria imako ni wega twari uhoro wama kama witu ungikwa wina nyumba ira approve igana rimwe per day na Kiambu nene nyumba igana rimwe nini muno on average makireho mundu 50 icio ni milioni 5 per day wanyita ni milioni 5 mweri ire tondu gutigutagwo wira Saturday na Sunday nde thiku 24 icio ni milioni 120 cirathie ku cieko irauta wira uriku no mwaka mukenya aje kuria ciuria ta icio na ma MCA yes ni maremetwo ni kindu gitagwo oversight tondu urathie ugakirio na ni kwathondeketwo kaundu keho kuhuthira goons mikora meici meito ya andu marathie kunyamariria andu aya no marataki biashara cia andu na nio maroka kuhura andu ta John Mugwe matihuritwo John Mugwe rari CEC na ange maka intimidatewo riu thirikari ya Kanu ria aturaga atiri nigo magavana mareka atia mara behave na angikorwo we mwene kama witu ni witikitie Kiambu nayo wa Kiambu ti wa kuma kundu kungi ona ugika investment ukumika Kiambu ndukumika Nairobi ndukumika Nyandarua ko ni gwitikania na Nderitu because he's a visionary person ma MCA mathia ku blackmail governor aime kindu kana governor kama compromise uguo ni guthina uria twinaguo munene muno
ati andu marathi gwicariria na marathi gwicariria na mbeca cia tirini tukanini pesa cia campaign ground ni ratwitia na mbeca cia mucariti raigana riu hau niho turi na niguo thina witu na nikio andu ani ithuĩ twathurire na twina mĩaka ĩngĩ ĩna tũgwĩka atĩa twĩta Wanjikũ nĩ tũkwenda twĩcirie mũno ũrĩa tũthuraga atongoria na mũndũ atige kuona atĩ wathura mũndũ tondũ nĩ egũthiĩ kũu athondeke mawatho tekũrĩa rĩ atĩ kĩrĩa ũkũmwĩtia hĩndĩ ĩyo rĩ nĩkĩo kĩna bata tondũ nĩ ũgũkĩrĩa hĩndĩ ĩyo nake athiĩ akarĩage mahinda macio mangĩ mothe na ekũrĩa akĩmũrĩhagĩra iria kĩrĩa kĩnini areka atĩa aratigara kana ona akĩuma harĩ mũthĩni tondũ nĩguo gũgĩthiaga ũngĩheana ciaku ciothe rĩ andũ aingĩ maimaga ciaca marĩ andũ athĩni piũ na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ũgũkwenda ĩtagwo atĩrĩrĩ ta ũrere ng'ombe ũthiĩ ũkamĩthĩnje fattening for slaughter rĩu no mwaka twanjie gwĩciria mũno ũrĩa tũthuraga atongoria aitũ na ũrĩa tũrenda twathwo ithuĩ ta mũkenya wa kawaida na tondũ wĩra ũcio nĩ wa 2022 rĩ between now na hĩndĩ ĩyo rĩ ti wa 2022 aca gĩthurano no na gĩthurano kĩngĩkorwo na ũmũthĩ ũyũ rĩ tũgũthura andũ in the same way kama witũ nĩ twanjie twĩciria atĩrĩrĩ nĩrarigwo nĩ kiugo gĩa gĩkũyũ hau no mũmbĩre wa siasa citũ na iturwo na ũrĩa tũthuranaga andũ rĩ hena gathĩna keho fundamentally tondũ gatũmaga mũndũ athurwo na njĩra ya ungumania agathiĩ na mbere na gwĩka atĩa kũruta ungumania ũrĩkũ o ũcio my brother Kamau rĩu koguo no mũka tũkorwo twĩna meciria rĩu tũthiĩ keheri-inĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ nĩ tũkũ-develop hihi twathiĩ ũguo tondũ mũndũ ũyũ gũthiĩ kũhe MCA barabara rĩ mirioni 2 MCA rĩ nĩ barabara ndegũthiĩ kwendia nĩ MCA ũrĩkũ gũkorwo wĩ contract nĩ igana me contractor egũthiĩ kwendia ũguo nĩ kuga mũndũ ũrĩa ũkũheo barabara ĩyo rĩ egũkorwo anyihĩirio mbeca cia kũmĩaka okĩte mũgĩka na rori kana okorwo nĩ rami tondũ na icio matithondeka bara magekĩra karami ha igũrũ thutha wa mĩeri igana ona kana mwaka nĩ ndũrĩku rĩu tũgatindaga na kĩ barabara ndũrĩku tĩri mũgĩka nĩ ũtwarirwo nĩ mbura rĩu tũgakorwo twĩna what you call a vicious cycle of poverty nĩwanyita ũyũ agoka karĩa akeheria ũkĩa ũtarathira ĩni ũkĩa ũyũ ũngĩ agoka karĩa mĩaka 5 akehera no gatũteithia nĩ tondũ system itũ ya siasa ĩna gathĩna keho kanene mũno na value system citũ rĩ tũtiga gũtũgĩria andũ kama witũ na nĩguo andũ aingĩ mathiĩte na mbere na kũrĩa mathiĩte na mbere mabũrũri marĩa mangĩ tũkorwo twĩ namo gũtũgĩria andũ tondũ wa ũtonga atĩ wathi waia cia mũingĩ wa marehera nĩwe watuĩka mũtongoria no ũrĩa ũratuĩka atĩ nĩ ararũmĩrĩra watho na agakorwo rĩu nĩ arenyihia nĩgetha atungatĩre mũingĩ akerwo nĩ mũkĩgu wagire gwĩteithia nake arĩkia ona hanaga ta mbũrĩri handshake nĩ kũruta wĩra chairman tax Kirinyaga congrats Mwesh toboa yote food hawking in Kiambu is killing our hotels ũyũ atawakariũkia kũrĩa Thĩka na he mũndũ ũrakaya haha ananjĩra atĩrĩrĩ we Githurai 45 business community operating at the stage were yesterday given a notice to vacate by the end of today. Kindly Mheshimiwa intervene. Ena andũ mareta Githurai 45 business community. Marerirwo mehere hau. Rĩu ndiũĩ nĩkĩ meritwo mehere hau ka nĩ ũndũ wa gwaka thoko kana no kũgio. Okorwo nĩ kũgio for nothing. It is unfair. Na matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩnyarirwo ta mũndũ mũnini ũrecariria kĩrĩa gĩa kũrĩa nĩgetha ateithie mwana wake na mwaka maheo gĩtũmi kĩiganu gĩa kuonania nĩ kĩ kĩratũma meherio hau na nĩ kũmagĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ ĩni Muigai wa Njoroge nĩ atũma ndũmĩrĩri Muigai wa Njoroge arajĩra Mheshimiwa Mwaura nĩ mũndũ wa ũma na visionary na selfless thank you mũno Muigai wa Njoroge na ndikwĩrĩga nĩwe ngeithĩka ena rwĩmbo ararutire Thuraku is worried andũ merirwo Thuraku kumera o mothe niĩ neke njuge atĩrĩrĩ hakwa rĩ nĩndĩrakenio nĩ kũhũrana na ungumania ũcio nĩ ũrangenia mũno tondũ twaga kũhũrana na ungumania Thuraku ndegeka atĩa egũtũra marima-inĩ ndegateithĩka haya good tũcoke Kiambu mbeca iria ũroiga we wĩkĩte atĩ wĩta senator nĩ tondũ wa mbeca icio woiga atĩ iroywo na itiratuĩka accounted for mbeca ici ona ũtuĩka ndũkĩamũrĩtwo senator wa Kiambu nĩ wa matangi nĩ etinie niĩ wĩra wakwa no kũruta wĩra wa andũ arĩa mena mawathe na of course ndĩ mũikari wa Kiambu wa matangi ndararuta wĩra wake wa matangi mwĩte onake oke aige tiwega kuga ũguo maheni moru mũno tondũ wa matangi
nĩ mũthuri ũthurĩtwo maita merĩ na ndangĩthurwo ũguo atarĩ na kĩ na kĩrĩa andũ a Kiambu makoretwo makĩona na niĩ ngwĩciria nĩ mũthuri mũtĩĩku. Nawe wakĩaria cia Kiambu? Ndikĩrĩ mũndũ wa Kiambu, ngĩrĩ nominated senator kuma Kiambu. Nĩ atĩa? Nawe Otakinominatirwo nĩ ũndũ wa Kiambu? Kiambu nĩ ĩkoragwo equation-inĩ tondũ kaũntĩ no kaĩ kwĩna mũndũ ũtakoragwo na kaũntĩ kũrĩa aikĩirie kura. Niĩ ndaikĩirie kura kaũntĩ nĩ ndarũgamĩire Kiambu Rũirũ na reke ngũyoro mĩcoro ya kũiya nomination icio othe yathondekagĩrwo hoteli ĩtagwo Windsor Hotel. Hau nĩho yathondekagĩrwo. Nĩ mbarĩ ya ng'ania. Koguo rĩ tigana na maũndũ macio mothe nĩ njũĩ mũno maũndũ maingĩ no ndikwenda kũmarĩria haha. Niĩ ndĩ mũndũ wa Kiambu, I am a stakeholder. Na ndũkwaga kwaria. Na nĩ ngwaria wĩke ũrĩa ũkwenda. I am free to talk. This is a free country. Tigai kwenda gũtuĩka haha mũrenda gwĩtua tarĩ inyuĩ kĩ. Kaĩ gũthurwo tarĩ kĩ ũthiĩ wĩye nomination ũcoke ũtwĩre nĩ wathurirwo kũ. Nĩ democracy yugaga one man one vote kana one woman one vote. Wewe wathurirwo na ballot wa thire photocopy elections. Gacoka gatwĩra haha nĩ wathurwo gĩthurano kĩnene. Athe gĩthurano kĩnene andũ mokaga gũthura kĩama matiũkaga gũthura mũndũ na aingĩ matimenyaga nũ mathurire. Manjagia Jubilee nginya kũrĩa kĩanda. Koguo tiga gũtinda ũgĩkĩyata haha atĩ nĩ wathurirwo. Pana. Uga ũhoro. Niĩ kĩnjuga ndĩrakena mũno nĩ ũndũ wa gĩikaro gĩkĩ. Na tũthiĩ na mbere tũkĩaranagĩria na andũ nĩ mathũire no ma nĩyo ĩtũraga. Jesu nĩ ambithirio na agĩkua no ma ĩyo nĩyo ĩgatũma tũthiĩ igũrũ. Twarie twĩteithie andũ aitũ. Maheni maya maingĩ na kũhuhanĩrĩra na hero worship gũtũteithia. Na mũtongoria ndatũraga ũkoragwo wĩ ihinda rĩu ũkehera angĩ magoka no andũ nĩ makoria we rĩrĩa warĩ kuo wekire atĩa. Niĩ hetwo kamweke gũtetera mũingĩ na nĩguo ngwĩka na niĩ ndĩ accountable kwĩ Ngai ti kwĩ mũndũ. We okorwo in fact ore ngũcokereria na ndikahane tarĩ kũhunjia. Ibuku rĩu rĩa John 20:25 yugĩte atĩrĩrĩ mwenda muoyo waku mũno rĩ nĩguo ũũteaga no waga kwenda wamenerere maũndũ ma gũkũ thĩ nĩguo kagĩa muoyo wa tene na tene. Reke tũmenerere maũndũ maya kama witũ nĩgetha bũrũri witũ ũgace. Thiaga mabũrũri mangĩ ngona ũrĩa mathiĩte na mbere. No ngaririkana kwĩna atongoria meyumire ũrĩa arĩa mahoroire mau meyumire nĩgetha tuone wĩyathi. No thikũ ici rĩ ti kwĩyuma andũ meyumaga nĩ kũrĩa marĩaga mũndũ aregucĩria na hake na nĩkĩo tũrathiĩ na mbere na nĩkĩo mwanake ũcio ũririe kĩũria ena degree atarĩ na wĩra tondũ wa mbere nĩ aramba gwĩtio nginya mbeca cia gwĩka atĩa cia ku apply na certificate yake ndiumĩte tondũ bithi iria arĩhaga ndĩarĩ genuine tondũ headmaster fulani nĩ ongereire kĩ bithi nĩgetha eteithie. Koguo nĩ tũkwenda tũrore maũndũ wega mũno na ndagakue ngoro. Ngai arĩ okuo. Thank you Muhesh. Asante sana. Asante sana. Karibu. Wacoka Rũirũ mageithie. Asante. Nĩ makena mũno. Etagwo Mheshimiwa nominated Senator Isaac Mwaura. Nderetio reke tũmekinya hau nĩ tũkũmĩcokera thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ rĩakinya ithaa rĩa Njoroge wa Gĩthĩnji gũkũngũĩra iheo na Brayo Sami Margaret Muthoni ũyũ nĩ cũcũ wa Brayo Sami mekoragwo hamwe mathako-inĩ ma ngerekano. Samido at the band nĩ ũraingĩra atũringithĩrie cigana ona na tũmũmenya makĩria ona DJ Smiles ndarĩ kũndũ athiĩte arĩ o gũkũ kwa Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na tita gũkũ kumagwo.